Samidoh nĩarekereirie ndũmĩrĩri ya kũmakania na ya kũgegania through his Instagram, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtigĩte mafans na arũmĩrĩri ake mena ciũria nyingĩ mũno makĩyũria ĩ hihi nũ Samidoh ararĩrĩria, tondũ in that post ĩrĩa Samidoh arakorirwo agĩshare ĩrarĩrĩria women cheating, atĩ how women cheat on their men, na ũrĩa mahenagia their men atĩ nĩmamendete but still end up cheating on them, na ũrĩa atumia mataiganagĩra ona ũngĩmũgũrĩra kĩ. Na Samidoh kũgerera ndũmĩrĩri ĩno yake agathiĩ na mbere kuga atĩ mũtumia ona ũngĩmũhe mbeca cigana atĩa, no matter how much you pamper her, no matter how many gifts you buy her, she will still go back and say atĩ you are poor in bed, na oho atĩ women will cheat on you whether you are rich or poor. Ndũmĩrĩri Samidoh ararekereirie on his Insta stories, na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Samidoh arakorirwo agĩshare, na it read atĩ women cheat even after buying them Samsung S23 Pro, they will lie that they love you daddy. Afu igathiĩ na mbere kuga you give them money and they go around saying you are poor in bed. Women cheat either you are wealthy or poor. Ndũmĩrĩri ya Samidoh through his Instagram. Samidoh akĩonekana kwĩitũrũra na gũkorwo akĩarĩrĩria frustrations ciake with women, agĩkiuga how unreliable and unfaithful women can be, atĩ a woman will cheat on you ona ũngĩkorwo ũmũgũrĩire kĩ kana kĩ, ona ũngĩkorwo ũmũnanĩtie atĩa, she will still end up cheating on you, na ekwamba akũhenie ũrĩa akwendete, no at the end she will cheat, na oho athiĩ na mbere gũkorwo agĩgũcambia na gũgũcinũra. Na Samidoh agathiĩ na mbere kuga atĩ it doesn't matter how rich you are ona kana how poor you are, a woman will still cheat on you. Arĩ ndũmĩrĩri ya Samidoh akĩonania gũkorwo akĩarĩrĩria gĩtangĩko gĩake, na mafans magĩtigo makĩyũria ĩ hihi nũ Samidoh arakĩarĩrĩria, is he talking about personal experiences, kwahota gũkorwo nĩ Samidoh areitũrũra na gũkorwo akĩarĩrĩria what he has been through, kana he is just sharing sentiments when it comes to women, ũrĩa women cannot be trusted in relationships. No Samidoh agakiuga atĩ women cheat either you are wealthy or poor. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.